Kenya gũkũmithia ngukumio ya shilingi bilioni 11 iria igomeire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga ndaratiga wĩra. Minister wa ũgitĩri kwerekerio nĩ mũingĩ kana kwerekerwo nĩ mũingĩ na atongoria Kirinyaga atarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari kunĩra maitho arĩa matharĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Nĩndarĩkanga akĩnjikia agĩcoka akiuga inyuothe mume rĩu athurire andũ arĩa moĩ maũndũ makĩnjĩra mũndũ wa Gachagua thondeka ngari itu ya nyumba hii. Na watu wengine wanaota ndoto ya mchana, wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosani na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema. Nimahote kutogeria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu niwe wina miario iria erire andu akimera ni makarira ni makona na matigateithika. Mena advantage nene muno Mount Kenya gukorwo makioya gite giki. In fact President former Uhuru agĩingira kuu na makorwo mena Gachagua ona matirenda maundu maingi maiganete tu guthie na mathakarua kuu macoke manyitane mamere twina nio turaruta wira nao. Simuliambia niende nipange barabara na stima na maji na nisaidie watoto wasome vizuri na nihakikisha kwamba soko imejengwa. Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani hiyo baada ya miaka hii 5? Uyo nĩguo uma wandĩtwo. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gucagura na guthikiriria Urumwe FM Cama wa Mugikuyu ni irikiti kwihanda wega thaa 3 ya rucini. Maya ni mohoro maria mari methini itu ya mohoro nie turi nawe ngetwa Wacuka wa Mwaniki. Itanambiriria ni ati ceceni ya Urumwe FM tunaitwika ria kimitambo kuma 104.0 FM nginyagia 93.5 ni kwambiriria tariki 1 ni kiumia na ni atiri umemerekia wa tabarĩra citũ uria ciamukagira kuhitukira 93.5 FM waigua kimenyithia giki menyithio ciongi na tukiambiriria ni ati ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ni yanĩrĩire kana ni yarĩire mitaratara ya kwambiriria kwamũra uria ukarirukia bendera yao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa o president ni hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe ajumbe a kĩama kĩa DP bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ni mũcemanio ningĩ ũrekinyĩtio ni atongoria ta Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Geoffrey Rigathi wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Fred Matiang'i wa Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. I want to give my commitment and that of DCP that we shall make whatever sacrifices necessary to have one presidential candidate to make William Ruto one term. Karua ama Rigiji ama Matiang'i ama Wamalwa, sisi sote tutasimama nyuma yake. Mtatunga mkono jamani? The movement is alert. We are going to call for one forum for all the one-term movement candidates everywhere in the country to get together, agree. Tafadhali serikali, instead of bribing people around, that money for capitation, take that money to schools season. Muelewe tuko pamoja as united opposition with one common purpose, kuleta uongozi bora katika nchi yetu. Na wa Kenya ni makomithitie na njira nene ngukumio ya shilingi bilioni 11 iria igomeire mubango wa urigitani wa githirikari wa SHA. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale ni worahithũrie uhoro wĩgiĩ ngukumio ya kiuga ũtuĩria ni uratabanio ni mbũtũ ya DCI kuria arũmĩrĩria mathibitarĩ kĩũmbe, thibitarĩ cia miceni hamwe na thibitarĩ cia mũingĩ iri kuruhanĩtio na ngukumio no. Ende matũra-inĩ ya Kenya marauga nĩ kĩeha kuona mbeca iria mahinyĩrĩrĩkaga kũrĩhĩra SHA mwaka mugima riu ni irĩkĩtie kũrĩo hehetwo na ikarigia mihiko-ini ya andu kiumbe. Those are money lost in the sense that they have claimed, we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals, followed by the National Referral Hospital, including Kenyatta, MTRH. Kweli eseti fair mukauga bia nejie na ni turariha watwara
mũrwaru ũkerwo mwaka mũgima ũgacoka thutha wa mwaka mũgima warĩha mbia icio itinateithia mũrwaru na nĩ akua mũcoke tũigua atĩ nĩ kũraiywo mbeca. Ndwale akoretwo kanua kambere kuga ũrĩa SHA ĩrarĩha na ithuĩ wananchi tũgeretie kuga SHA ndĩrarĩha makauga nĩ ĩrarĩha. Rĩu mbeca icio ciothe ambĩrĩria gũtuĩria nĩ atuĩria deals iria mareka kũu thĩinĩ wa ministry yake nĩ makinya marĩkũ thirikari yoete kuma hĩndĩ ĩyo na no atwĩre nau marĩkĩtie kũnyita ta ekũwĩrwo kana nĩ gũthiũrũrũka ũrĩa mũndũ eraga ngui rũme mũting'oe wayo ĩgathiũrũrũka na ndĩkaũkinyĩra tondũ tumĩrĩirwo mwĩrĩ-inĩ wayo. Aici aya othe a mbeca cia mũingĩ me thĩinĩ wa ministry icio nĩ gwĩkwo thuthuria kũmenywo kũrĩa mbia ciorĩire na nĩ cia mũingĩ rĩ cirutwo ireherwo mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ akinyĩrĩirie atĩ ndarĩ hĩndĩ aratiga wĩra kumana na ndamathi ya ungumania ĩrĩa ĩgomeire mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Augĩte nĩ kumana na mogarũrũku marĩa thirikari ĩrakinyanĩria nĩmo mĩhotithĩtie gũkũrana ciĩgiĩ ngukumi ĩyo. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo akĩonekana gũthiĩ mũgarũ na mĩario ĩrĩa aranĩire hau kabere atĩ ciringi birioni 11 nĩ cirĩkĩtie kũra. Rĩu akiuga atĩ no ciringi makĩria ma birioni 1 irĩhĩtwo kũrĩ mathibitarĩ macio ĩndĩ ti ciringi birioni 11. Why should I resign? You know there are reasons why one should resign. And in fact, I don't need to resign. If I commit anything contrary to my oath of office, there are various ways of dealing with me. It's us who rejected the 11.6 billion rejected fraudulent claims. And that's why I'm the Minister for Health. And out of the rejected claims, the 11 billion, the highest figure is with the private health facility providers, 6.8 billion. The ones are rejected. The county government's about 2.8 billion. That's the public health facilities. The faith-based is about 1.1. And my own referrals. Nobody even has done marketing for Kenyans to register. Kenyans are registering every day between 20 to 30,000 using their phones. So numbers don't lie. 29 million Kenyans have registered. 130.4 billion shillings we have collected in 14 months. 93.4 billion we have paid. Our facilities are getting money now than even in the NHIF period. And at that time I denied. Yes. After 3 weeks I realized there was some truth about why Kenyans called it Mafia House. Yes. But today is Mafia House. No. Today it is. How do you know? I'm not who works there from 8 to 5. Nayo thirikari nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ na atongoria na nginyagia ahunjia nĩ ũndũ wa kunĩra maitho maabitha borithi na ikundi cia nyanake iria ciatharĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Anglican kũrĩa itũra-inĩ rĩa Wĩtima mwena wa Othaya gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Jumapili hĩtũku. Ngerenwa nĩ imwe harĩ ingĩ makĩria ma 10 iria itũngĩtio Gachagua kuma mũthia-inĩ wa mwaka wa 2024 ĩndĩ gũtirĩ mwĩkũĩrwo wa na kĩongono ona wa kuona ka mbica-inĩ cia video. Na Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Moses kana Onesimus Kipchumba Murkomen nĩ arokĩrĩirwo kana nĩ arekorire agĩthema ciũria cia andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga igũrũ rĩa harĩa ũtuĩria wa ngero ĩyo ũrĩkĩtie gũkinya na ĩndĩ igongona arĩa ajumbe erĩ agũthukio thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩũkanĩra amwe makiuga Rigathĩ nĩwe wathugundĩte njama ĩyo ũhoro ũrĩa ũrokereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ mwena ũcio. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? These people came with a police vehicle. How do police turn against innocent women and children and beat them and fight them with live ammunition, with the tear? Tufanye siasa ya amani. Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Watu wanakuja wa ile mlego ingine, wanajibebea magoons, wanaenda kwa kanisa, wao tu magoons ndio wanafanya hiyo kazi. Na ndio tunasema tutam. Temondo ngekuera nguni yako mubora. Kanile mebia special kanitha-inĩ rĩrĩa twoka kanitha-inĩ rĩrĩa tũraboya niĩ ndĩngiuga ũũ rĩrĩa tũrathiĩ kanitha-inĩ tũkathiaga na thayũ na twoka mũcemanio tũgoka na thayũ mũingĩ
uria otari wamenyeka uria otarie tondu tukato mabona kuona tociase. And we are supporting him irrespective of where we are geographically, but we are supporting our president and we don't have any apology. Ama mnaogopa kona mnatikira ku support president wetu? Ni fire si fire, ni fire si fire. Asanteni sana mugwetekera abukenda na gutakwe. Oyo nĩ Cama wa Mũgĩkũyũ 104.1 Urumwe FM. Wacuka wa Mwaniki. Nayo thirikari nĩ hinyĩrĩirio irehe ene nyũmba iria ciĩrĩga kũmomorwo gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa aikari arĩa mahutirwo nĩ ũmomori wa nyũmba ciao mweri-inĩ mũthiru wa Dithemba nĩguo kũhe mweke mwako wa nyũmba cia ngarama ya thĩ kuga matirĩ marĩhwo mbeca nĩguo mahote gũthama na gwetha ũikaro mwerũ. Na rĩu maugĩte nĩ makoretwo magĩcemwo nĩ maabitha amwe a thirikari makĩenda meherie cira ũrĩa mathitangĩte igoti-inĩ atĩ nĩguo makorwo makĩrĩhwo. Sisi hatukuwa facilitated na tujakuwa relocated kwa sababu the program ilikuwa unatoka hapo unapelekwa kwa affordable housing kisha accommodated alafu ana facilitate wewe kama unangoja hiyo nyumba kujengwa sana as the policy says. Tunajaribu zile njia zote but they are frustrated. Wameanza ku levelize machines siko kwa ground. So tumeona kama kazi imeanza na hatujashughulikiwa, tutashughulikiwa lini? Na kuna wale akina chief na wengine ambao walijiingiza katika hii wakaleta watu wao, lakini wale ambao walikuwa pale the beneficiary so far hawajakuwa factored in any way. So tumeambiwa tungoje but we don't know until when. Wamesema shamba ni yao. Sisi ile kitu tunahitaji leo turudi male, turudishe mabati yetu sababu tulibomoa zingine ziko mabati bado iko hapo. Turudishe mabati ama tufanywe kama binadamu vile anaweza fanyiwa, tulipwe tutoke pale sababu tumeishi mwaka 31 ya sio mwaka kidogo. Mbete katu bodoshi wa fauru wa thario ni makomwekegera kile makomalengera na ithe tugicoka tumenye gutukima tugithi igoti-ini igoti rikebale kirogamia ona mbeca iria merirwo matire mararengero nginya umuthio tondu kwa twikire cicio wa igoti uria uhana ni mambia kuna watho wa igoti tondu mokire magetharia na igoti ndiremete kurugamia uhoro ucio thie na mbere. Kuna watu ambao walikufa during demolition, kuna watu waliumia ambao wako bado mpaka wakati huo hospitali. Hata rais wetu aweze kuelewa kuna watu bado wanaumia. Tunataka turudishiwe shamba yetu, hata tuna haja na kulipwa. Turudishiwe shamba yetu sisi tuende tukae mahali tulizoea kukaa. Mimi naomba hivyo tu serikali yetu na rais wetu. Yeye alisema anatuinua kutoka chini bottom up. Sasa sisi tumerudi chini, hatuna makao, hatuna nyumba, hakuna mahali unaanza, watoto wana shule. Akiweka Biblia chini, hakuna kubomolewa, lakini aliweka Biblia tukaanza kubomolewa. Alifotio kuma Mũkuru kwa Rubeni itutirihere mohoro maito maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ya rũcinĩ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũthikĩrĩria 104.0 FM Urumwe FM Cama wa Mũgĩkũyũ no nĩ atĩ ceceni ya Urumwe FM twĩka rĩa kĩmĩtambo kuma 104.0 nginyagia 93.5 nĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka. Na nĩ atiriwo memerekia wa tabarĩra citũ ũrĩa ciamũkagĩra kũhĩtũkĩra 93.5 FM. Niĩ ngetwo Wacuka wa Mwaniki nĩ tũgomane cikĩhanda wega thaa 4. Ũcio nĩguo ũma wandĩtwo. Ũngĩkorwo na ũhoro wa hi-na-hi tũhũrĩre thimũ 0742 766 444. Urumwe FM. Ũyũ nĩ Cama wa Mũgĩkũyũ.